Wagithio muthuri wetagwo Noah Nguku. Oh, asanti. Noah Nguku ndirari wake ngihituka uguo ndiraingira uguo mukawa mwega muno hau. Na arakinjururia ku. Kundu kwega we ndi gutwara ndigwera twarie muno ndigakehana tari advert. Nitwithie. But ne njira andu maige thayo. That is important. Yes. Thayo ma. Ndenda turoe maundu maigana ona hoini omothe. Wa mbere nituona kaundu keyumiririe kuria Laikipia. Yes. Kuria atongoria amwena wa aria manyitaga mbaru President William Ruto na aria makinyitaga mbaru uria wari munini wa president. Na twakiona kaundu keyumiria hau na mutumia wa mera ndikwenda maundu maya mwenamo. Teke tubiririe haha maundu maya kumanagia riu guthie na mbere ni maundu tuko tukiona hai kana ni meguthi mathirite. Mike, in criminology kana horo thomi o maundu makorani na crime no taramu waguo kwe principle yetagwo broken window. Na broken window principle kana policy yugaga tumahitia tunini twa crime tunini tuyonanagia ukona hena symptoms ya crime uguo ri ithiaga igatuma kugia na crime itari cionekana kuneneha. Koguo maundu ma urona manini isolated ukaigua mo ne mathi mucemanio ene ne maugiriria ne mekate ne mathamia ne mahura ne magiria kwario ne mekate even kuhoraniria microphone na maundu ta macio ri those small things ithiaga ugwirorete ku escalate gatuika kiundu kinene ni hinya muno igua ate undu ajiro rimwe munene na gwiciria andu itu ni mekwenda meyurie muno uria marenda because politics ti kwaje irajia na ti guthira irathira. Andu mekwenda maige thayo na mahote kwaraniria na it is very saddening tondu atara githurano haria kiri na andu aria ngini mararaniria by the way ona mugiko muhingicanite agikorwo wina brief ya kuthukiria mundu uyu ri na kena brief ya guthukiria ri ni mwago nukuri who is the beneficiary ultimately ya maundu maria mureka na mucoke mugeciananira behave uru he mwiritu Doniet agiko interview gukwa ruga atiriri andu amuga tukofie ri muiga twina bad manners ni ariku Oko citizen acio makina good manners aya mena mitugo eno mega muraiga youth Gen Z twina mitugo miuru ri aya murenda tukofie ni ariku. So I think as a society ntokwenda twicirie muno tuyurie why should this happen? Who is the beneficiary? No rateithika na this kind of maundu maya turona. Ya mundu ona angikauga kana agekuga maundu maria kuga kana augeri effect ya muniki aikoro mundu ucio ni maraia ndire nake for example kana raia enake ndigwicia hau he undu gucenjia. The bottom line is andu meguthike ni mekuga na ni mekwika ati no maundu mothe ungikona guru imetha iguru Mike imetha teno ha one guru ya ndukana thidio gika research kai guru irajirie kubuka ateina mathagu acha gutire guru yobuka he mundu meigirire hau na ikara haria kona ni wehera mieherie. I think andu mena guru ni mumeo mekwenda mameherie guru kana mamige haria thi itembe haria thi but don't do those things. I think we should be beyond that. Tuikara he aruta haha tukaria tugakorwo tukiaraniria na ona wakorwo murengo ri kwa gisiasa gutiro ndui na raithi ta kuga mundu ni amuhenia na amuhenia na ABCD mundu ndanaria mundu ahana mundu atarie no menye guku wathuka ona monore ngo waku no kurithuka. So I think as a people as a region nituige ithayo andu itu it is very important. Yes makoretwo me mucie gwa kahinda ka mieri eri ane abunge rucio ni gucokereria maracokereria kahinda gaka igoti na rio riugite ati mwena wa Kenya Kwanza tiguo wagiro no gukorwo wina aria aingi bunge-ini githiuru ri tugukorwo tukiona gikirehe gwiciria azimio ni airwo maiyo na ni kwenda itikire ni airwo maiyo because riria gwatuika of course speaker no okire munene wa bunge koguo matuona article 108 na rauga niwe riria gwatuika tondu ngirora utongoria wa bunge ukoragwo na speaker hari iguru agacokwo ni majority leader ni mundu raumite kiama kana coalition ya ciama iria nyingi ugacoka gathi hau kiando gakora minority leader na kirio kiumite kiama kana coalition ya ciama iria nini itakire nyingi takike kia mbere uririkana hena watho twari naguo ukirehe maundu matatu ukirehe ciama maita matatu ati hena kiama ona ni baita mana hena coalition na hena coalition political party na hena merger.
kiama ni kiama uria tukiui coalition ni aria mwetikaniria ati ni mwanyitanira mbere ya githurano kana thutha wa githurano mukandikanira agreement mugacineana ku registrar maundu maria uranona ni waiguire makirwo hindi no impeachment no akigua aria ciandikitwo ati we gukorwo na giki those are the instruments coalition political party irokite amendment ira yekirwo in 2022 ikirehe kiama kina coalition no tiganu wakiona coalition ino igi ya kawaida ni ati mukiingira arrangement yo ri no muhaka registrar neo instrument icio kana agreement yo mwandikana ya mieri 3 mbere ya githurano na ndungiuma agreement niyo thutha wa githurano ningi gutaninite ngo cia mweri kana mieri ganona ndungiuma kuo in short we hau gatagatine na neo azimio yari coalition political party no ria gwathire gutuika ndo mone maimire already na speaker agitua atiriri akiheria kindu kiu gwizia makegwa matira recognize oro cio wa coalition political party aikiuga riu in as far as I'm concerned todo ane mokire ri it doesn't matter mokire ri ono igwa atho no ruga harima go no kuingirira kana kwa kuingirira kiama giki nikio kina andu ingi gwizia ni igoti na rio rigikaga oti todo niro ultimate ati ona mwahitania guku guo speaker ruru igoti nirio ndeto ya mwisho kwigerarurie maundu macio no kiuria ni riri riu ona ungicokera ri gwiciria maundu maingi ne magicenjetie so ona igoti riu ritwite oguo ri ni hari kamutaratara ni hakiri kamweke ati riu nyingi aria ni mekwiro to riu o ni mugucanio ngi munene muno ordinance ni tofauti ndeiguire speaker akiuga yo ni obiter dicta ni kuga no tore ungi comment undu tari na effect ati ndoiga mundu atiriri o ni maikia na tai na no aiga na tai ni thengio no ndoniga maika rute tai na tayo ndukenda kumiona ringi sikugwiciria ni tukuona mbungera meko handu ndeto no but bottom line ni ati aroyo ni uyo siasa ro ikoro ihana thaici kuri ma MP na mangiro thaici macagure majority leader ringi megukora ni macokire ona angi utareciria memo no ria wigue ni ngiru memo no tondu no na kamurango ne karahingurwo ni guthire ni kwanjirie kugia na nyamu tureta thirikari ya andu othe ya miaramano na gitwo ni andu angira marakimita so ugakirora ukona atiriri already ndungimenya no wi mwena uriku na gutiri nyamu ikoragwo ina an abusive relationship na politicians tawatho wa political parties act na mawatho maria mangi makono ino horo wa ciama mahuthagirwo na njira njuru muno ati riria me convenient matecenjagio magaikaro riria me convenient ingi magacenjio magaikaro ona watho ugite it can be no wonekane taumite kiama no taumite kiama there is a deeming provision ati ugituika Mike wa tarugo no ni Sakaja kuria kiuganga ki that is you know it he is deemed to have resigned from UDA ODM no ugithi kugeria ndeto yo ri ona wanona kinya mundu ugite ru ni ndi guku uhoro gathi goti ni ugatuika mundu ucio da resign yet the law is very clear ko gwisia politicians no uhoro wa political parties act they are in a very abusive relationship na mundu urathukia relationship of course in a politician tondu athokireho so I don't think much will happen no ni wega for politics sake ni wega tugikinya handu iyo ni ruling njega muno na ngithie uguo kinya ndeka ya mwisho tondu ni gagitongoria maundu maria maricoka kuoneka subsequently tondu ithurano itina kinya mwisho riu in future ni kuri korwo na kiundu kiu abunge makiuria tiriri tondu no magikorwo bunge tungi protect atia gutuika kwaga na kiundu ta giki ri ni twamba gukirugamie kana gwikora tugwikae kinya uhoro uri gituika no athuthurio no athi na njira ya agire otherwise speaker rule na mutuike ne mwari kithurano ri na mundu ne ikarira gitiri gucoke subsequent to that gutuike ti wari thiini wa majority kati wari minority ri solution uducio mundu cia gateithika atia kana agakorwo ati ni ehere kiundu kiu ni ateithio atia niguo gikorwo gitina mu affect ire kia mu affect onu gia ki mu affect already yes sawa ni njwiri tugukorwo tukirikira muno thiini wa kimuri ona wiki no horo ucio reke tuthie riu nyingi kuria ni gwatinda mahoya yes kuria nake Sakaja auma gwatinda mahoya ma muthuriti Raila Odinga riri erekeire AUC muthenya wa Saturday yes ni maundu mariko tuko tukiona tondu haria mbere dona mundu gwitwo Yusuf na kenya rumite kini gukorwa giti giki haha kinya mwiki ni ndamakire last time kire rigetathire na Amina
tondu campaign yekitwo nene muno na twari na arata ingi muno twakiguaga thaa ici kwina maundu maingi muno maragithie na mbere warora wathikirio muno othe raiga ikiraira nioete aria ngi ukaiga ndangioya fortunately uhoro wa githurano giki ni wa andu metagwo prima presidents kana atongoria mabũrũri ma Africa no gucia mabũrũri matandatu uguo matekuikia kura mena mathina matiganite bũrũri ukigaruritwo ni ku bũrũri wina mathina ma muthemba kana maria mangi maria magdeterminatwo ni African Union ati matiagwo no ko maikia kura. My opinion ni ati gungikorwo tondu ndukacirie mundu ra watongoria niwe ucindaga to taru kura ya mbere kihurana guciria mina no wacipite gucinda muno no githio go finally igakinya riria atwikire ni tondu no mahako kona 2/3 ya ndora mahura kura finally ona gwatindika no kinya ndeka kaigana no makore kona 2/3 kugwa handu ngiuga thaa ici ndukero ni mundu atiwenga ni ng'ong'ani gacinda kana no gacinda kana gugathia atia. To me kwina intrigues nyingi muno cirathie na mbere gutire mundu ukirite oro uguo kwina icio tukigwa cia andu aria maragia gikuthungu na aria angi maragia kifaranja kwina horo wa uithiramu na ukristiano kwina intrigues nyingi muno. Of course gukire na president Akaruto ni munene wa community na East Africa kwina haro ya Rwanda na Congo wahota gwikora witha wina Congo kana Rwanda no wae gukorwo wina cieri kuringana uria uguthaka kandi ciaku. So I think there are many moving parts in our situation, you know, but what is important is ati Raila uria uguthie kana kwa guthie ri siasa cia Kenya ni ku determine to a large extent no uria gwathie. That one you can take to the bank. Ni trona andu ingi muno amwe makihura he ati angiaga kuoya giti giki ni tuwi angia kuoya giti giki ni reflection hana atia kuri bururi wa Kenya. Otora to makire ni Amina Mohamed kwa kuoya to investite muno but now umenyeru hena siasa ingi tondu mundu uri Amina Mohamed yari minister wa kawaida ni mundu rugama president na ni mundu rugama president na riu agituika ni acoka guku no riu guka aikarite muthemba uriku. Two things can happen itwarie ma either no side no akna William Ruto for his second term me hamwe na ndio hau ingi wake ate mwena wa Mount Kenya region na kuria kuge kana Ruto Raila ne ikaine na gwika kindu gitagwo Trojan horsing ni barathi iria ingirire ukona tari kinyamu kiega muno kumbe ni jeshi yurite ndu ikihinguka uguo ri gate cianyu niyo ina thiini kahingura tondu tucuhi ni twana thiini riu andu makaingira makamutharia niyo gwika uguo ne kana andu ingi ane kana Moi ni uririkanaga niguo Kibaki acinde aingirite kiama kia KANU andu mageciria ni aima egukarugame ndu ata gwiciria gucoka imena kuria ukiarugame age kurugama auge ni support you kana arugame. So he's the kind of person ugigwe Kakamega ni no nyende mwethe Mombasa tondu it's likely Mombasa kuria rugani tikuari yes ndenda turikirerie no horo uyu wa hwai muthuriti Rigathi Gachagua arari kuria kundu gugwitwo wa Munyoro aretereirwo muno makiria ma andu milioni 6 maigirite ng'enda-ini gukorwo makirorera muthuri uyu. Is he a force to reckon with mundu gwitwo former deputy president? Gachagua na kirathimo na tondu ena murumirire munene muno wetha ni wega wake kana ni uria bururi uhana kana ni ihinda riake rigakorwo riho tondu tikugo na mwathani ana rugama andu aria othe mana rugama kinya Bible hinde ya tene ti kingi othe mariega ni kugo andu matiga kurura wega kana uru in terms of following ground and following, and I think kiria kina goro na ndeto ire gutuma tuika kana ni akinyanira ni ire kuhandu horo cio wa ciama tondu I will tell you for free gutire kindu githukitie region itu na Kenya in general to horo wa internal party democracy gutire kindu kiuru gitumite andu magacaguraga andu aria matagirire ta gukorwo kiama gitire na democracy ya ciama thaici gwiciria hena andu matarakoma mic akenda kumenya opponent wake kana athiro wa Munyoro na erirwo atia ugathoma karaini ka gukarora maugire atia ugu ni kumaanisha ni ajirire orwa guku aramaanisha ni amwendos kana ndamwendosete. I think ne kwenda riwo nake ajiru kwali horo wa nomination igekwa atia cia ciama akorwo ne gwikinya hau watho ni witikiritie kunengera IBC
ithurano cia kiama ikithie na bunge nimekwenda riu nao riu matuteithie na njira nene muno ndio kira gitumaga nomination itiheagwo holiday na no twike nomination muthenya umwe Mike ibangitwo wega ni IBC ciama ciothe ciike muthenya umwe ona no ciikire the same venue tondu rwagarigana undu ungi nominate nayo wake amakigio nominate ne guku agikorwo watho ni witikiritie kiama kifunjo ni gutwika gitina party primaries wega ri ni tukwenda tukinya hau riu tuge riu party primaries ni very important ciama tondu githurano Mike we no akoduru wathi party primary no nduru watira githurano ucoko wajie kunegena ati muracagũrirwo ngau mwacagũrirwo tondu mundu wathire nomination ri anengerire ucio anengerire na akio akimwendose number 2 ni kwenda nake former deputy president o tuteithie ku deal na counties waganuria we counties wishi ukora kuongerera magoti andu turorete finance bill 2025 ni ateithia andu tondu county ni ku function irio na nyingire na neigire thibitari cigano na atwiri atirire are those hospitals functioning no tukiaragia horo wa insurance ya national government na police ya national government. What about Girigasha, which is a county government function? What about youth ale matari mawira magigira polytechnic na courses cia uthondeka ngari cia gwika maundu maya kana maria mage cia plumbing na maundu macio tondu thirikari ni maita maya mundu akienda uhoro wa muneneri ni ateithiririe kinya kurora tondu ugukora tugacokia governors marahuthira bia makaigira ite-ini na cross circumstances are different matingira cokire. Okay, ningenda muno twaririe cia mundu gwitwo deputy president Kithure Kindiki aumana andu makiria ma 3,000 umuthi kuria gwake akuma Kiambu nigwenda muno to nigwenda to gucia nara cagure ni tare ne goa go kureri to ni ari ndare ni gucaria tuikare haria kimuturania tiriri tukiaria ria tukwaria tukauga uyu ena siasa cia kwao. Yes, where is the line? Neri haha turiuga ICT siasa mugo na tie gwitigira gwitwo mugoyo. Tribalism is not bad. Tribal bigotry ni oju. Asante. Yes. Asante. Katurikiria hau ni ngatho nyingi muno tuma na Charles Munyi. Always a pleasure. Ngatho nyingi muno tukena twagwita tuka tukaunanira njungwa ni nani ndikuongerera kana dute guga tukinyerie hau rucurusine tusemanie na thiini wa tabarira ya kimuri twina njamba ya wira kwa hoine omuthi murarie thayo gwenda kumutiga na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 thiini wa tabarira yo uthunduri. God bless. Omuthi ndi guku mwena wa Kandara ni kaunti-ini ya Murang'a ni kwenjukite gucemania na muthuri witagwo Mr. Kamunge no rathondeka gacuhi ka muthemba toyu undu umwe na tungi tuingi ndikwenda kwaria muno ni tondu tukiri nake thiini wa tabarira muthenya ma umuthi. Karibu sana gwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge reke nyingire kuregetha Mr. Kamunge anjire uria athondekaga tucuhi tutu. Karibuni. Sekta ya jua kali ichangagira wonjeria wa bururi na gicunjĩ kia 25 harĩ igana na icera-inĩ rĩakwa gũkũ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a ndiramba gũtaũkĩrwo kĩrĩa gĩatũmire Kamunge aingĩrĩre thĩinĩ wa sekta ĩno. Nĩ ndarutangĩte mawĩra maingĩ na hau mbere